muno aria maratumaga kahua kagie bei ni tondu ria matuika ni moka magacindanira bei ni makoretwo manyihite muno gwituika ati no aguri 25 mareyumiria ria kwagea munara toyo na ugagituika ati ni manyihite muno ni tondu hau kabere ri marakoragwo mari akui 52 na ni mabataraga nginya 121 no kuratuika kuma ria kugite mogaruruku maya riu aguri akawa maruga ni kaba mathie magure kahua kari gatunda kuria thiini wa thoko gukira guthie minara-ini ya kahua ici ni itarĩrio ha ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩkĩkĩte already. Deputy President ahetwo wĩra wa kũnina makatero na thĩna ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ũgũmĩire kahũa. Ũtanakinya katuni-inĩ tondũ nĩ ndona nĩho wathiĩ reke ngũtware harĩa harĩ na rũgano rwa mwanya rwa DN2 rũgano rwa mũtumia ti Dorcas Rigathi Gachagua agĩtetera kĩrĩa kĩratũma akorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kurugama na mwana wa kahĩ anaruta wĩra ta mwarimũ na mũruti wĩra kũrĩa bengi-inĩ aroiga we ti mwana wa kairĩtu arahũra ena mbica yake karatathi ga 4 na karatathi ga 5 no rĩu twacoka harĩa page 18 harĩa katuni karĩ ndakora mũthuri wĩho athiĩ kũhata kũndũ kũrĩ na mĩkora na andũ makoretwo makĩũraga raia a bũrũri ũretwo Haiti. No rĩu rĩ oka na ihato nĩ ta gũthambia ena buraci ena bucket yake ona nĩ ndũrĩku ona nĩ atonya no nĩ akora nduma nene muno muno muno. Mũhingũrĩri gũkũ rĩ ũrĩa nĩ mũrunawe ũrĩa nĩ Joe Biden president wa America era William Ruto mũtongoria wa bũrũri wa Kenya nĩ kidole na kũrĩa mũikia rĩ amũikia riko William by the way ona nĩ ambia kũrĩra ona kũrĩa thiĩ nduma. Reke tũingĩre kwa